Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao Jumamothi ya tarĩki 23 mweri wa ĩtatũ igongona-inĩ rĩa kĩamũrwo gĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Pastor Milka kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Mwathani agocwo. Kama rĩtwa njĩtagwo Pastor Milka, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora, rungu rwa Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari. Ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024. Igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ĩngomongo Marũrũi, along Northern Bypass. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 23 mweri wa ĩtatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na nĩ ũgakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana. Tũkahoya twĩtĩkĩtie na ma na roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereire o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ. Ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno. Ndagũtĩĩa mũno. Ndagũtĩĩa mũno. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagooca. Na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Kũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũgwĩtaga nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga na ũgatũthikĩrĩria. Message ĩrĩa ĩnjũkĩririe na ĩrĩa ngorire ya mbere thimũ-inĩ nĩ cia mĩrimũ. Audio iria thikĩrĩirie ci cia mbere nĩ cia mĩrimũ. Mbica iria ndũngirwo nĩcio nĩ cia andũ arĩa marwarĩte. Na ndarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ũnjĩrire na mũgambo mũnene nĩwe ũhonanagia. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ciama iria ũkũringa. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ũhonoki ũrĩa ũkũhonokania. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na kũhonania kũrĩa ũkũhonania. Tũtirĩ ciama tũkũringa cia maheni. Atĩ nĩgetha kanitha ũihũre. Nĩ kiugo gĩaku. Ndanengerana andũ arĩa marĩ na ciana ciao ikomete mathibitarĩ, ndamanengerana moko-inĩ maku. Ndanengerana ciana ciao moko-inĩ maku. Angĩ nĩ ndũmĩirwo marĩtwa mao na angĩ nditũmĩirwo. Ndanengerana marĩtwa ma athuri arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndanengerana marĩtwa ma atumia arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndaneana marĩtwa ma anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ndĩna marĩtwa mao na arĩa itarĩ namo. Njũĩ nĩ ũhonanagia. Njũĩ nĩ ũcokagia muoyo. Ndagarũra riboti cia mandagĩtarĩ. Nĩ ndagarũra riboti ici. Nĩ kũrĩ ciana icoketio ICU nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Angĩ njĩrirwo maragũire na bikibiki marĩ o mabũrũri-inĩ ma na nja. Na nĩ matihangĩtio mũno na angĩ me ICU. Ndamaruta ndakanja roho wa ikuũ. Nĩ ndakanja roho wothe wa ikuũ. Nĩ ndakanja roho wothe wa wonje. Na andũ aya nĩ megwĩkĩra ũira wĩ Ngai ũhonanagia. Ũhũthagĩra ũrĩa ũkwenda ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngakena nĩ ũhũthĩri ũrĩa ũrekagĩrĩria rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ, na ngakena nĩ ũtugi waku. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Ũnjĩrĩte thĩinĩ wa Mathayo 10 atĩ nĩ ũhete hinya wa kũhonania. Ũguo nĩ niĩ ndĩ na hinya wa kũhonania. Kũgerera nguraro-inĩ cia mũrũguo Jesu Kristo, kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ahũrirwo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia hinya na ũhotani nĩ waku Ngai, na ngetĩkia thayũ nĩ waku Mwathani. Mũrĩithi mwega we ũrũaga mbara citũ cia mĩrimũ, rũa mbara ici cia mĩrimũ ĩtiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cũcũ itũ. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndoigĩrĩrie roho wothe wa mĩrimũ. Ndoigĩrĩrie roho wothe wa thĩna wa mwĩrĩ ũyũ. Ndamũra mũtumia ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩtĩkia Ngai we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia na nĩwe warahũranaga. Nĩ nyonete ũkĩhoneria andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete tũgĩthaithana na ũgathaithĩka. Nĩ nyonete tũgĩkwarĩria na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ nyonete ũgĩtwĩtĩka twagwĩta. Ũguo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kanitha rũgamai na mwambararie moko manyu na igũrũ. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Mĩguĩ yothe ĩngĩerekerio kũrĩ andũ aya nĩ ndamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ingiuma gũkũ icoke mĩciĩ-inĩ ya andũ aya. Ndahitha mĩciĩ yanyu na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha nyũmba cianyu na thakame theru ya gatũrũme. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Roho wothe mũũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirit nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikara wĩiguĩte. Ikara wĩiguĩte we wĩ kanitha-inĩ, ona arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ online, mũikare mwĩiguĩte nĩ tondũ wa Ngai. Ikara wĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Kũrĩ ũndũ mwerũ Roho wa Ngai areka. Wonjia ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Wathe ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Mũrimũ ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai mwene thayũ. Wĩ Ngai wĩtwaranaga na andũ aku. Twaiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndathĩrĩria roho wa kũigua kũrĩ andũ aku memenye na metaũkwo. Roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa maruo, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndwĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ndaimono cia mĩrimũ itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ndaimono cia wonje itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ, itigũcoka kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Roho wa kwarahũrana nĩ waku, arahũra arĩa othe arwaru. Roho wa gũkĩria nĩ waku, ũkĩria arĩa othe arwaru. Arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa matarĩ na hinya mahe hinya, arĩa matarĩ na ũhoti mahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ wĩa moĩ mekĩre hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria gũthera igũrũ rĩa andũ aya, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai ndaria kũhona, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, nĩ ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we mũrĩithi mwega, matangari marĩa andũ aya mahumbĩtwo nĩ ndaimono, nĩ ndamahumba nguo njerũ ya ũhonokio, makũnia ma mĩrimũ, makũnia ma ũgima wa mwĩrĩ nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩao. Ndathengia makũnia ma mĩrimũ, ndekĩra makũnia mega ma gũthaithana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai. Kanitha hoyai na hinya, thaithai Ngai, ĩtanai kũrĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai kũrĩ ũndũ mwerũ areka. Nĩ kũrĩ andũ matigire arwaru ao mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matigire arwaru ao mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ megũkora andũ ao nĩ mokĩrire na marĩa na manyua na mahota gwĩthamba na kwĩhumba nguo. Nĩ kũrĩ andũ megũkora akũrũ ao mena hinya, aciari ao na marĩ akũrũ mena hinya. Nĩ kũrĩ andũ megũkinya mĩciĩ makore ciana ciao ciĩ honu. Thengio Ngai wa igũrũ, thengio mũrĩithi mwega, thengio mwene ũhoti, thengio mwene thayũ, thengio mwene riri, thengio mwene thayũ. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria. We wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia athuri aya, nĩ thengio nĩ kũhonia atumia aya, nĩ thengio nĩ kũhonia anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, marwarĩtie andũ ao na marwarĩte ndaria kũhona, arĩa marĩ TV-inĩ. Nĩ thengio mũraika wa Ngai nĩ gwathĩka, we watũmwo marahũre marute itanda-inĩ ici makinyũkithie ikinya gwa ikinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũraika wa Ngai ũyũ warekererio acere itanda-inĩ ici, acere mathibitarĩ-inĩ maya, anyite andũ a Ngai guoko na amokĩrie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũkĩnina no tũmanaga kũgerera kũrĩ araika, kĩneana ndũmĩrĩri ũneanaga kũrĩ araika. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thĩna wa andũ aya nĩ wathira, ruo rwa andũ aya nĩ rwathira. Nĩ mwehererio mĩrimũ yanyu, nĩ mwehererio mathĩna manyu, nĩ mwehererio wonje, nĩ mwehererio mĩrimũ. Mĩrimũ ya kansa nĩ yathira, mĩrimũ ya diabetes nĩ yathira. Ngai nĩ arekereria kũhonania, Ngai nĩ arekereria hinya wake, Ngai nĩ arekereria ũhoti wake. Amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũtorania wa Ngai, amũkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ iria iharĩrĩirio kuma kusimu, ikuũ cia mĩrimũ ya ndĩra na ndwari ciothe nĩ twaciraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mũrimũ ũcio wa arthritis, mũrimũ ũcio wa asthma, mũrimũ wa high blood pressure, yothe nĩ twamĩkanja. Mĩrimũ ya wonje, kunĩkanga mahĩndĩ na mĩtino ya barabara, twagwĩtĩria ũgima waku wa mwĩrĩ. Arĩa othe marĩ ICU nĩ ndamarahũra thĩ ĩno yothe ya Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ matiganĩte, nĩ ndamarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The mighty name of Jesus. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao Jumamothi ya tarĩki 23 mweri wa 3 igongona-inĩ rĩa kĩamũrwo gĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Pastor Milka kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Pastor Milka, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora, rungu rwa Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari. Ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024. Igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ĩngomongo Marũrũi, along Northern Bypass. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 23 mweri wa 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass, na nĩ ũgakinya tene. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. O gatano ka mbere ka o mweri Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagoca na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega. Ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ. Mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, Ĩngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Mahoya mahwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya mwene thayũ we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Caitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani. Nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ ĩthogothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta baconi. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda. Kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa mwathani wakwa twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku ikũmi, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku ikũmi. Reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Ngai, rĩu kũrĩ mũthenya nĩ tondũ nduma nĩ gũka ĩroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku, tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ona nyũmba yakwa bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumĩranĩtie ngoro nao Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maũnengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha ũmaririkane no matoranĩrie. Thara, thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũhonokie kũrĩ ũũru wa mĩthemba yothe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga. No tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mũtheru wa atheru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mũhonokia, nĩ tondũ tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku. Hinya nĩ waku, we Imanueli wa Ngai. We ũratoririe thĩ ĩno yothe na ũratoria gĩtĩ ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũraikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Thĩ ĩno nĩ ĩinamanĩte mũno, Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Jesu tũrĩithio tũtungate na ũtũmenyerere. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai. Nawe ũtũgitĩre na ũtũmenyerere maũru-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro. Akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao Jumamothi ya tarĩki 23 mweri wa ĩtatũ igongona-inĩ rĩa kĩamũrwo gĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Pastor Milka kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Mwathani agocwo hamarĩtwa njĩtagwo Pastor Milka nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora rungu rwa Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024 igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ĩngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 23 mweri wa ĩtatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass na nĩ ũgakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri wĩ mũnene Ngai wĩ mũtheru Ngai nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu nĩ ũngĩrĩ gũtũraga nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku thengio nĩ tondũ wa tha ciaku thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana. Tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagoca. Na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, Ĩngomongo, Marũrũi, along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Bishop John Gĩthĩri. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno. DJ ũranjĩkĩra na ndũnjĩre nĩ wanjĩkĩra. Ĩyo nĩ poor production. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngaigua njiganĩtwo nĩ wega wa mwathani nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũmenyerera na kũndindia na thayũ. Nĩ njũĩ onawe wĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte rũcinĩ, na maya nĩmo mathaa ma mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ kahinda karĩa Ngai atũhe na tũtirĩ acerere tondũ wĩra wa Ngai ndũrĩ gũcererwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, nĩgetha tũtwarane nawe na tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Arĩa Ngai athĩte tũkorwo tũrĩ hamwe nao, Ngai amũrathime. Ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ, tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga. No ũkĩrwo we ndũkanamacũthĩrĩrie kana ũmehoke, wĩhoke Jesu, nĩ tondũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na tũtanaingĩra twambe tũhoe, na ngwendaga twĩrute ũhoro wa rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, na Ngai wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyita na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, guoko kũrĩa kũĩ kũmenyerera na kũrĩa kũĩ gũtungumania na gũtira wega, nĩkuo nderirĩria. Kũndirĩrĩre na kũnyitĩrĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha njarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Iguĩra athuri tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmaiguĩre tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twarana hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maneciria kũhinyĩrĩria na kũhatĩrĩria wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ manageria kũnyita na kũũraga kana karĩa gaciarĩtwo. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩwe ũgitagĩra kana karĩa karĩ thĩinĩ witũ. Nĩwe ũgitagĩra ũhonokio na nĩwe ũmenyagĩrĩra kĩgongona gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩaria mũgambo waku hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma. Na ũreke njarie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru reke atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũinũkie irĩithia kũu matu-inĩ. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ndĩriragĩria gũgakuona na gũkũgeithia na guoko. Thĩ ĩno no ĩgũthira, indo iria irĩ kuo no igũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Ũguo gũtirĩ Ngai ũngĩ ingĩinamĩrĩra tiga we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, Theophilus TV, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya wĩhokeire ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twarana na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gwatiai matawa manyu tondu nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ehakuhe muhikania nĩaroka nĩarekinya. Ciugo ciake nĩcio tawa, na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka, ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Mũno na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndamba gũcoka na thutha hanini. Twambe tũtongorio nĩ reference ya Thama 15, twambĩrĩrie oro hau kamũraini ka mbere, nyambe ngũthomere nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na Thama 15 tũtigũthoma yothe, na we no ũhote gũthoma yothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na Thama 15 nĩ njũĩ nĩ mũmĩũĩ mũno, na nĩ tũmĩthomete, no ndĩrenda tũmĩcokere tu na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ngwenda tũthome laini 3 tu cia Thama, laini ya mbere na ya kerĩ na ya gĩũka kũrĩkĩrĩria na haha ũguo verse 21. Bwana asifiwe sana. Tũgũthoma 20 na 21 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩu tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 15 ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio 15. Thama 15 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere na tũthome ga kerĩ na ga 20 na 21 ĩthire. No we tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩagũteithĩtie na mahinda na mathaa, no ũthome kũu gatagatĩ ũigue nĩ ũgũtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Mbarathi nĩ tũĩ ihũthĩkaga nyũmba-inĩ cia ũthamaki, na thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli ona tene mbarathi nĩ ciahekaga gĩtĩo, na nĩcio ciathiaga ita-inĩ, nĩcio ciathiaga mbara-inĩ, na nĩcio ciahũthagĩrwo nĩ athamaki a tene kana andũ arĩa atũũgĩru. Ũguo Isiraeli rĩkĩina rwĩmbo rũrũ rĩraina arĩ rwĩmbo rwa kũnyũrũria mũthamaki wa Misiri, no nĩ rwĩmbo rwa gũtũũgĩria Ngai wao. Haha ũnyite mũno, nĩ rwĩmbo maraina rwa gũtũũgĩria Ngai, no mwena ũrĩa ũngĩ, ta reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyitanĩre, nĩ rwĩmbo rwa ndemano. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho tũrĩ, thĩ yothe hau nĩho ĩrĩ, bũrũri hau nĩho ũrĩ, no ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na ngwĩraga maũndũ mangĩ magĩkĩka ona ngĩmaria, korwo tũtitwaranĩte nawe no uge ndĩna kaũndũ nawe, no ndingĩkorwo na ũndũ nawe, na ndingĩkorwo na ruo na mũndũ kana na thĩna na mũndũ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of worship, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũhoi wa ngoma wĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩ ĩno ya Ngai. No nĩ ũkoraga nĩ tondũ wa freedom ĩyo mũndũ nĩ ekaga o ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Ona rwĩmbo mũndũ nĩ arũinaga o ũrĩa ekwenda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ nĩgetha tũguũrie harĩa 20 na 21. Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũyũ nĩ ũira, ũyũ nĩ ũira, na ũira ũyũ ũrarutwo nĩ ciana cia Isiraeli. Na raini ya mbere nĩ waigua makiuga Musa marĩ hamwe na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, niĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũguo nĩ ta kuga ũthamaki wothe wa Misiri, Jehova mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, ũhoti ũcio wothe wa Misiri na mbarathi ici ikuaga atongoria na anene na akaburu ciothe nĩ ciorĩra iria-inĩ. Ũguo Isiraeli magĩkĩra rwĩmbo rũrũ tũnua-inĩ twao. Na nĩ ngwenda mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ũnyite wega na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Andũ aya ndakwĩra makĩina rwĩmbo rũrũ, ũmaraina rwĩmbo rwa gũtoria, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, maraina rwĩmbo ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ rwĩmbo rwa ndemano, tondũ mbarathi iria ciaingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ mbarathi ciao. Anene arĩa maingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ anene arĩkũ? Ngwendaga twarie hanini ũhoro wa nyĩmbo maita merĩ. Na nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ, na ndanahutahutia ũguo. Nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ nyĩmbo cia kĩbũrũri, rĩrĩa hihi mũthamaki aragĩcera, tiga reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, tiga no mũthamaki ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, ũrĩa wĩ wabici, ũrĩa ũhetwo wathani nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũrekaga mũthamaki aikarĩre gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Okay, ndirĩ ndakora one kanitha handũ harainwo rwĩmbo rũngĩ, ngoraga akĩina kana andũ makĩina rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoraga gũkĩinwo nyĩmbo cia kĩgoco. We no korwo ndoĩ Gĩkũyũ wega nĩ akĩmenyagĩra nyĩmbo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nyĩmbo nĩ irĩ maũndũ maingĩ, na nyĩmbo icio cia kĩbũrũri ndikũririkana wega, na nĩ ũkũnjĩra ndiũĩ kana nĩcio twetaga patriotic songs, na nĩ kũrĩ hymns, nĩ kũrĩ ici tũgĩtaga hihi worship, praise, nyĩmbo maũndũ ta macio. Na tene nĩ kwarĩ nyĩmbo ciĩho cietagwo mũthũngũci, ndumo, ciarĩ kuo, na cia mũgoyo wa njohi. Ndiũĩ kana nĩ waiguĩte rũu rwa mũgoyo wa njohi. Ndarĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ, nĩ kwarĩ cia mũgoyo wa njohi, nĩ kwarĩ ndumo, kwarĩ ingĩ ciĩtagwo mũthũngũci. Na no nyende ũnyandĩkĩre nyĩmbo iria we woĩ. Nĩ ndona nderwo nĩ Priscilla ciĩtagwo patriotic songs. No nyende ũnjĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ, ta nyandĩkĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ na rwĩmbo rũrĩa moinaga. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa nyĩmbo, na nĩ ngwenda andũ manyite ũhoro wa rwĩmbo. Na ngũhũthĩra maandĩko marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩcenjia kana magarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ta nyandĩkĩra, ndĩrenda ũnyandĩkĩre nĩgetha nyambĩrĩrie ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũigue na tũmenye. Nĩ twaheo ũhoro wa patriotic songs. Ta he nyĩmbo iria twainaga tene, iria mwainaga tene mũrĩ tũirĩtu tũnini, mũrĩ anake anyinyi, mwathiaga gũcindana na kũu ũguo thukuru, no kaigua nĩ hĩndĩ ya festival. Ũkaigua andũ nĩ mathiĩ Mombasa, nĩ mathiĩ kũ, nĩ mathiĩ kũ, na maũndũ ta macio. Niĩ kĩrĩa gĩatũmaga thiĩ mĩthako no ya mahenya tu, na nyamũ twetaga walk thukuru. Kahenya nĩ ndagerageragia we, na ti ũhoro wa itherũ. Ona rĩu ũngĩndeng'eria ti atĩ no ũnyite, tiga rĩu nĩ harĩa ngamwĩrĩ ũyũ naguo nĩ ũragĩkũra narua. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ harĩ nyĩmbo ta ndumo na ciainagwo hĩndĩ ĩna. Nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo hĩndĩ ya magetha. Ndiũĩ kana kwa hĩndĩ ya magetha nĩ kwarĩ. Nĩ kwarĩ nyĩmbo iria ciainagwo festival. Nĩ harĩ nyĩmbo icio nĩcio ndĩrenda kwaria ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda mũnjĩre inyuĩ nĩ rũrĩkũ. Mũgoyo. Okay, na Wambui ũyũ my friend, Wambui Mucene, nĩ harĩ na mũgoyo. Na occasion songs icio ciĩho Waithĩra. Nĩ harĩ nyĩmbo iria ndĩrenda tũine, tuge, tũgwete. Nĩ twerwo nĩ Ellen Wambui ũhoro wa mũgoyo. Na tũtikũina thaa ici folk songs. Ta twĩre na Gĩkũyũ folk songs nĩ irĩkũ nĩ mũndĩritũ. Bwana asifiwe sana. Mũcũng'wa. Nĩ wandĩka mũcũgwa no nĩ mũcũng'wa, nĩ njũĩ nĩ mũcũng'wa ũkwendaga kwandĩka. Nancy Wanjikũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na mũcũng'wa. Nĩ kwarĩ na icio tũrerwo haha. Nĩ nyingĩ. Niĩ ũmenye nĩ ndĩciũĩ ciothe. Na nĩkĩo ndĩrenda ũnjĩre rũrĩa mũinaga thukuru inyuĩ rwa culture yanyu. Folk songs. Na ko no tũhote ndumo. Sara wa Janet ũhoro wa ndumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkaha tũtarĩ na arimũ. Mũthũngũcũ. Ti mũthũngũcũ, nĩ mũthũngũci. Andũ aya akwa no magũthekie no ũtarĩ na mĩtheko. Rĩu Janet Mbogo aratwĩra rwĩmbo rũrĩa mainaga. Nyũmba ya mwarĩ witũ. Rũu rwarĩ rwĩmbo rwetagwo atĩa? Scuti song. Scuti, Na no harĩ ingĩ cia Daudi Kabaka cietagwo twist. Na o rwĩmbo rwĩmbo rũrĩa mũinĩre waruo. Ũyũ nake nĩ okĩra atũhe ũhoro wa Mary na kuna. Ĩyo yarĩ style. Gathoni. Onawe wĩ maũndũ. Ĩno maya marĩ Mary na kuna nĩ rwĩmbo. Nĩ style ya rwĩmbo. Mũthũngũci, Kĩbata, Mũmbũro, Mũrekio. One nĩguo twerwo nĩ Danieli. Isukuti dance, Josephine Njogu. Festival kwarĩ own choice, set piece and folk songs. Ngũcũ, Robert Mathenge, Kesia Karanja nĩwe watũhe ũhoro wa festival. Twist ngwĩciria yarĩ ango ya Daudi ũcio, etagwo Daudi ũ. Haya, Rumba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndona nĩ mwanyita ũhoro wa nyĩmbo. Na nyĩmbo ici ciothe nĩ mwaciũĩ. O, nĩ harĩ na Kung Fu. Janet Mbogo nĩ atũra Kung Fu. Kung Fu nayo yarĩ ya mbara. Tondũ ngwĩciria yarĩ ya kũrora nũ mũtungu na gũkũ. Mũgaikania ũguo ĩ. Okay. Githĩ nyĩmbo icio ciothe mũtigĩciũĩ. Rĩngĩ no tũkorwo tũciũĩ. Ti mũcere ũrĩagwo na gĩciko. Ringara ringara nĩ cia gũkũ gwitũ. Ndiũĩ kana ringara nĩ ya gũkũ gwitũ, ndiũĩ. Ndikwenda kwaria mũno, no no tũkĩonete igĩkĩinwo. Bwana asifiwe sana. Rekei rĩu tũcoke mtandao-inĩ. Twĩ thĩinĩ nĩ cingoingo icio rĩu ici ndamaiyũ icio nĩ kĩrĩa no nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli manyitanĩire na Musa. Ũndũ wa mbere maandĩko maroiga makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Ũndũ wa mbere rwĩmbo ringana nĩ ma nĩ ya Kongo, nĩguo twerwo nĩ macenyaga aki. Nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Ta rĩu no wĩkwo ũndũ mwega nĩ mũndũ ũigue nĩ ũkũmũgana na rwĩmbo, no wĩkwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũigue nĩ ũkũmwĩra ũndũ rwĩmbo-inĩ. Rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro waruo nĩ rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli na Musa, na hena rwĩmbo rwa Ngai tũkũrora na tũmenye kũrĩa tũkũruta rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo nĩ cinyĩtwo nyingĩ mũno nĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, na ciothe ciagwetwo Jehova twĩciragia no nyĩmbo cia gũtũũgĩria Ngai. Ciothe ciagwetwo Ngai twĩciragia nĩ nyĩmbo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ na rwĩmbo ngwenda tũtũũgĩrie, rwĩmbo rwainirwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi, Thaburi, rwĩmbo ruotoria. Rwĩmbo ruotoria rwainirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi nĩ tondũ wa gũtoranĩrio mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Jesu Kristo, mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Ngai. Na nĩ ngwenda ũnjĩre gatagatĩ-inĩ ka Goliathũ na nduba cia gĩthaka iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi oragire, nĩ ngwenda ũnjĩre we ũgĩciria nĩkĩ kĩarĩ kĩrũrũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ekire, kana gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩothe oragire. Atanoimĩra ne rwĩmbo-inĩ rwa Thaburi, maguta nĩ maitanĩrĩirio na acoka gĩthaka, athiĩ atũngana na nduba, athiĩ atũngana na kĩana kĩa mĩrũthi, no kũrĩkĩrĩria rĩ oraga Goliathũ. Rĩrĩa ũrainĩra mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga, rĩrĩa ũroraga mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa rwĩmbo ruotoria ruonekana na ruoka kanua-inĩ gaku nĩguo menyekanaga, na nĩguo kaũndũ karĩa ga kũrĩa gĩthaka kandĩkagwo, ona nĩ ekĩte ũndũ mũna, ona nĩ ekĩte ũndũ mũna. Ta rora mũndũ ta Samson, mũndũ ta Samson rĩ oragire mũrũthi marĩ na nyina na ithe, na makĩhũndũkĩra njĩra ĩyo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na makĩigua nĩ mahũtiĩ mũno. O harĩa oragĩire mũrũthi, agĩthiĩ nda-inĩ ya mũrũthi ũcio, agĩkora ũkĩ, akĩruta ũkĩ agĩtwarĩra nyina na ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwaria ũhoro wa ũrutani wa thĩiniĩ Wa ũkĩ ũrĩa ũngĩoneka thĩinĩ wa nda ya mũrũthi, wa ũkĩ ũrĩa ũngiuma thĩinĩ wa nda ya mĩrũthi na ũtuĩke wa gũteithia andũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Moses makĩinĩra Jehova na magĩtũgĩria Jehova. Marainĩra Jehova nĩkĩ? Ta reke twambe tũrore ũndũ ũmwe. Maraina tondũ nĩ mona ũhotani wa Ngai, ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mecirĩtie nĩ megũkinyĩrĩka nĩ mbarathi, no rĩu mararuta ũira makoiga, Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nĩwe ũhonoketie. Nĩkĩ? Tondũ mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ ngĩyonagĩra. Mbarathi nĩamĩũragĩire maĩ-inĩ ngĩyonagĩra. Arĩa maikarĩire mbarathi nĩ maharaganĩtio nĩ maĩ ngĩyonagĩra. Ũguo Isiraeli mena rwĩmbo very genuine, rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũkuĩte, rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũtigĩtie. No ta njĩra atĩrĩrĩ, rũgĩthikĩrĩrio nĩ Mũmisiri rĩ, rũgĩthikĩrĩrio nĩ Mũmisiri rũroiga atĩa rwĩmbo rũu? Aya nĩ Ngai wao marambararia, aya nĩ Ngai wao maratũgĩria, aya nĩ Ngai wao maranenehia, aya nĩ Ngai wao maroiga nĩ agĩrĩire. But on the other hand, Mũmisiri nĩ athikĩrĩirie rwĩmbo rũu. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Nũ ũkũmĩhaicĩte? Nĩ Mũmisiri? Nĩ Mũkalidei? Nĩ mũũragani? Nĩ mũhatanĩrĩria? Nĩ mũici? Mũndũ ũrĩa ekũigua atĩa rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo? Ona no amũkĩrie. Atangĩhonoka-rĩ, oke mwena wa Isiraeli-rĩ, oige atĩrĩrĩ, na ti-itherũ Ngai wanyu nĩ Ngai. Nĩndona akĩnina mbarathi cia ũthamaki wakwa, nĩndona akĩnina anene a bũrũri wakwa. Ngai ũcio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nyĩmbo nĩ irehage ũrugarĩ, nĩ tũtarĩ twataũkwo. Rwĩmbo rũkoragwo arĩ mũgambo wekĩrwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ Ngai. Na ndĩraria ũhoro wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na ngoiga rwĩmbo rwa kũgoca Mwathani ũkĩina ũrĩa ũtoranĩirio na ũkarutwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma mekuga no ũratema, no we nĩ Ngai waku ũragoca. Tũgwĩka atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũũhonoketie. Ũyũ nĩwe ndĩrĩinagĩra Jehova, tondũ nĩwe ũũhonoketie moko-inĩ ma Amisiri. Nĩwe ũũhonoketie moko-inĩ ma Akaburu a Misiri. Nĩwe ũũhonoketie ũhoro-inĩ wa gũtukuya ndara, ndoro nĩgetha nyũmbe maturubarĩ. Nĩwe ũũhonoketie ũhoro-inĩ wa kũrenga nyeki. Nĩwe ũũhonoketie maĩ-inĩ maya mekũgiragia ngĩre thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Jehova nĩwe wahonokia. Na Jehova ũyũ nĩwe wahotana, tondũ nĩ Jehova wahotana. Atũma mbarathi iria ciothe ciuma thutha wakwa cindeng'eretie-rĩ, mbarathi iria ciothe ngwĩhũgũraga ngona ciroka ciũmbũkĩte-rĩ, tondũ nĩ mbarathi nene na ciĩna ihenya-rĩ, mbarathi irĩ mĩtũkĩ-rĩ, nĩwe wacirindania na maĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wamĩikia, nĩwe wacikia iria-inĩ. Na arĩa othe moima igũrũ rĩa mbarathi-rĩ, othe nĩ mang'aũranio. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwĩna ũhotani wa maũndũ marĩa Mũisiraeli onete. Tondũ nĩonete mateco kũrĩa Misiri, Ngai agekĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, rwĩmbo ruogoci. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta reke tũingĩre hanini nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa kamũraini ga twendi na twendi wanu tũigue ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 15:20, nake Miriamu mwarĩ wa nyina na Haruni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Ugai ameni haha. Ũguo andũ arĩa mainagia ihembe na makahũra ndarama makoragwo makĩgoca Ngai, na nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue, nao andũ a nja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Andũ a nja makĩmũrũmĩrĩra makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Na maina-rĩ, nĩ harĩ na ũrĩa wamũkagĩrio gwĩtwo Mariamu. Nake Mariamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova, nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ĩno yarĩ korasi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Atĩ nake Mariamu, mwarĩ wa nyina na Haruni, ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nĩngwendaga kwarĩria aini aitũ second itarĩ nyingĩ, na nĩtũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ kũratha arathaga. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, menya wĩ mũnabii. Menya wĩna kĩheo kĩa ũnabii. Mũini o wothe, tiga ta ithuĩ tũinaga ici ciandĩkĩtwo tene, kĩheo kĩu wĩnakĩo kĩa ũini, menya wĩ mũndũ wa Ngai. Menya nĩ harĩ na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Na mũnabii wa Ngai ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ nyĩmbo iria ũiguaga ciainagwo nĩ a Paulo na Sila, cigatũma macegera mohoke. Mũini wĩrekereirie Ngai na ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma wonje, nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma mĩrimũ. Na nyĩmbo nyingĩ ciheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ihehenjaga ngoro nyingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya makĩina hamwe na Mariamu mwarĩ wa nyina na Haruni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na maina na mũnabii ũyũ mũndũ wa nja, maandĩko maroiga akĩoya kĩhembe gĩa kũinio. Ihembe nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ndarama, no kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nao andũ a nja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga, tondũ arĩ mũini mũno mũndũ ũyũ gwĩtwo Miriamu. Nake Miriamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova, nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa woneka nĩguo watũma magĩe na revelation ya kũinĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manahonio ndwari-inĩ ĩtariĩ ta ya gĩkuũ. Mũndũ ũcio hau gĩtanda-inĩ akaheo rwĩmbo. Na rwĩmbo rũrĩa waheo wĩ gĩtanda-inĩ nĩ rũgũkagĩria. No ũngĩina rwĩmbo rwaku wĩ gĩtanda-inĩ, rwĩmbo rwaku ti Ngai ũkũinĩra, nĩ gũkorwo gũkorwo ũgĩtetia Ngai. Na wakorwo ũgĩtetia Ngai nĩ ũikarangaga gĩtanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Miriamu nĩ amũkagĩria rwĩmbo rũrũ tondũ nake arĩ ho maũndũ-inĩ marĩa monete Ngai agĩka. Na haha noho megũtetia Musa ona arĩ mũnabii. Ta thikĩrĩria ngwĩre, rwĩmbo nĩ rũrĩ mwĩtĩo, rwĩmbo nĩ rũrĩ nguthi ciaruo. Mariamu onake arũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩramuma thutha na nyĩmbo iria kĩrakũya akamũkagĩria, tondũ nĩwe warĩ na thauti ĩrĩa njega mũno ya kũiguĩka. Ũririkane o ũyũ nowe moririe Musa, we nowe waragĩrio nĩ Ngai. Ta rora pride harĩa yambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ rĩ, irĩndĩ icio ũrona iratuma thutha ikĩamũkagĩria rwĩmbo ũreciria ti Ngai, nĩ Ngai. Haleluya. Ũngĩrũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkumĩte thutha mũini, nĩ ũkũatakwo nĩ spirit ya pride na Ngai nĩ egũthenga, na nĩ ũkwambĩrĩria kuona mahĩtia ma Musa, nĩ ũkwambĩrĩria kuona mahĩtia ma mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta nĩ tondũ wa iheo iria Ngai aratũhe na iria tũhete. Kĩheo kĩngĩtũma umwo thutha nĩ mũndũ, ndũkae gũte focus na ndũkae kwehera reri-inĩ. Ta reke tũingĩre na haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15. Ta reke tũthome Kũguũrĩrio 15 tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja marĩa makũrigĩrĩria, ũnyite mũno, makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ugai ameni. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ, tondũ ngũthoma raini ya kerĩ na ya gatatũ, na kwahotekeka mũgendi wa kana. Ningĩ ngĩona ta arĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marongiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeto. Inanda cia Ngai cia mũgeto. Icio nĩ irĩkũ? Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Nao nĩ kũina mainaga, ũthikĩrĩrie, rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai, na rwĩmbo rwa Gatũrũme, na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii Na ciatũmwo, ciana cia nabii na ciatũmwo ciĩ haha, na ciana cia roho megoce na maathani, Muse thĩinĩ wao, Jesu e mbere. Bwana asifiwe sana. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai. Rwĩmbo rũu ndwakĩrũmenya we mwene, na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte. Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe, nĩ manene ma na nĩ ma kũgegania. Mĩthiĩre yaku, we mũthamaki wa tene na tene, nĩ ya kĩhooto na no ya ma. Nĩkĩo ndakwa tũkwamba gũkinyia hau. Reke tũthome mũgondi wa kana nĩgetha ũrikĩre wega. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku, Mwathani? Amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩ we, amu ciĩko ciaku cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Rĩu nĩ nyonithanie. Ciĩko cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu tũrathiĩ kiugo gwa kiugo na twamba gũkinyia hau raini ya kana. Nĩ twaiguanĩra, ndungata cia Ngai? Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwa Musa ndungata ya Ngai. Na rwĩmbo rũrũ rwa Musa rĩ, no na rwa Gatũrũme rĩ, marainĩrwo me hamwe, atĩ hamwe na arĩa methambĩte na maathani. Gwĩthamba na maathani nĩ atĩa? Mũini wa rwĩmbo akiuga. Tareke tũcoke raini ya kerĩ hanini nĩgetha ũnyite. Ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa. Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tũthomete ũhoro wa nyamũ nyingĩ, no ĩno ĩrario haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Danieli nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Ta thikĩrĩria. Ona Johana nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tũrĩ o hamwe, andũ a Ngai, na ndikwenda tũteng'ere na ndikwenda tũtebebe. Nĩkĩo ndakwa tũcoke na thutha hani, na nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha hani. Verse 1 nĩ twambaga gũthoma ũguo nĩgetha mũndũ wothe akanyita, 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 akanyita. Tũgĩthiĩ kiugo kĩmwe gwa kĩmwe, nĩ ũgũkorwo wanyita na wataũkwo. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Ona Danieli nĩoniriwe gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ngwĩrire ũmũthĩ nĩ tũraria na nyĩmbo, no nĩ wega tũmenye nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ nyamũ ĩrĩkũ? Haya, na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matoranĩtie, marũgamĩte, haleluya, rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio. Gĩcicio, ũnyite mũno kiugo gĩcicio. Mena inanda cia Ngai cia mũgeto. Nĩ ithuĩ tũgarũrĩte inanda tũgaciroria kũrĩa citagĩrĩire. Na mũhĩrĩga wa Kaini Nĩguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo itarĩ na Ngai. Nĩguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia secular. Nyĩmbo itarĩ na Ngai. Na nĩ makomborithagia acio mendete mbeca makemena. Na nĩ makomborithagia inanda icio. Bwana asifiwe sana. Mũhianano ũyũ nyamũ ĩno nĩ tũthomete ũhoro wayo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩ yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tareke tũcoke na thutha hanini twambe twĩcirie ũhoro wa mũhianano ũrĩa wonirwo nĩ Nebukadinesaru. Kĩroto gĩkĩ Danieli ataũrĩire mũthamaki ti kwĩrwo erĩtwo ũrĩa mũthamaki arotete. Nĩ kwĩrwo erirwo nĩ ndĩrarotire, ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Na wanjĩra ũrĩa ndĩrarotire, ũcoke ũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa gĩcicio, gĩcicio harĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na gĩcicio gĩkĩrĩtwo gĩkiria nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩna maitho mena gĩcicio kĩa roho mũtheru, nĩ ũmenyaga maũndũ mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩ ũtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marungi rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeto, atĩ nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai, ũrĩa ndungata ya Ngai nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ũguo nĩguo areretherwo nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai. Haleluya. Na rwĩmbo rwa Gatũrũme. Makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhooto na no ya ma. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku? Twĩ nyĩmbo-inĩ. Ũgocaga Ngai nĩkĩ? Ũinagĩra Ngai nĩkĩ? Nũ ũtangĩtigĩra mawĩko ma Ngai ũyũ na agoce rĩtwa rĩa Ngai? Nũ ũtangĩtigĩra ũthamaki wa Ngai ũyũ na inĩ rĩa ũthamaki wa Ngai? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nyĩmbo irainwo itariĩ atĩa? We ũinĩte rwĩmbo rũtariĩ atĩa? Nĩ rwaku-ĩ kana nĩ rwa Ngai? Kana ũinĩte o rwĩmbo ta iria twanaina tene? Mwathani arogocwo. Nĩngwenda tũgarũrĩre rwĩmbo rũĩkaine rũinagwo nĩ mũkristiano, rwĩmbo rwa thĩna, rwĩmbo rwa ruo, rwĩmbo rwa mĩtangĩko. Rwĩmbo rwa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Na ti kĩrĩndĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu kĩmenye Ngai. Nĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu gĩkũmenye. Ũguo nĩ tũrainĩra Ngai nyĩmbo ciĩna mwĩtĩo. Tũtirahota kũina ta rwĩmbo rũrũ rwainĩirwo ndungata ya Ngai Musa. Tũtirahota kũina rwĩmbo ta rũrũ rwainĩirwo Gatũrũme mena Musa. Nyĩmbo iria tũraina nĩ citũ twethe indo. Maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Nyĩmbo iria tũraina nĩ citũ itwambararie na itũtũgĩrie. Na ti ũru nĩ wega, tondũ kĩheo nĩ kĩyethagĩra njĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo ingĩ nĩ ituĩkĩte maũira maitũ, no ti ũira wa Ngai. Isiraeli rĩkĩina ũira wa Ngai tondũ nĩ rĩonire na maitho marĩo. Isiraeli rĩgĩtũgĩria Ngai na rĩkiuga nĩ tuonete mbarathi igĩthirĩra maĩ-inĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai. Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria na gũgũkenia. Gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikuuga. Gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikwaria. No Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria. Ngai tũhe rwĩmbo nĩ tondũ nĩ tuonete wĩ Ngai. Ngai tũhe rwĩmbo tondũ nĩ tuonete hinya waku. Tondũ tũreciragia mbarathi ici nĩ igũtũkinyĩra. Tũreciragia akaburu aya mahaicĩte mbarathi igũrũ nĩ megũtũkinyĩra. No nĩ tuona hinya na ũnene waku. Na nĩkĩo tũraina rwĩmbo ta rũrĩa rwainirwo nĩ Musa ndungata yaku na rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe. Na rwĩmbo rũu nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo nyingĩ irainwo nĩ cia ndemano. Ti cia gũcokereria ngoro cia andũ. Ti cia gũcokereria meciria ma andũ. Ti cia gũcokereria kĩrĩa kĩhurunjũkĩte. No kũguũrĩrio ĩraria ũhoro wa rwĩmbo rwa Musa. Na nĩkĩo ndamba gũgũcokia na harĩa thama 15 kwambĩrĩria 1. Na twarũga twathoma kamũraini ga 20 nginya 21. Ũigue ũrĩa Mariamu amũkagĩria rwĩmbo rũu. Tondũ arĩ ho. Musa akĩgereria andũ iria-inĩ itune. Nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia kũraga andũ ngoro. Nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia gũtũgĩria mũndũ. Anabii a Ngai arĩa mahetwo mĩgambo ya kũinĩra Ngai. Cokai magomano-inĩ ma njĩra. Mwĩna manto ya ũtungata. Mwĩna manto ya ũnabii. No ũnabii ndũrakinyanĩra. Ũrathi ndũrakinyanĩra. Mũtirakinyia rũru ariũ na ithe witũ. Mũrĩithi ndanyuagĩra iria rũru. Rekei roho wa Dioterefe ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana ti ha ũhoro ũrĩa ndamwandĩkĩire, karũgano karĩa ndamũheire ka Dioterefe. Bwana asifiwe sana. Dioterefe aingĩra thĩinĩ wa gĩthaka akamagĩra ng'ondu kuo akanyua iria ndekũinũkia. Dioterefe aigua ruo endaga kũiguithia mũndũ ũcio ũngĩ, ũguo ndangĩhota kũnyitĩrĩra ngoro ĩna ruo. Dioterefe igua ũiru endaga gũkũnina akũrage. Dioterefe aingĩra thĩinĩ wa mũgũnda amunyaga mĩmera ĩrĩa abatiĩ gũthikĩrĩra, agathikĩrĩra ria, arĩmagĩra mĩkengeria. Ũcio ndathakagwo nake. Tareke ngwĩre ũndũ, Johana ũyũ ũrona tũgĩthoma ũhoro wake gatagatĩ-inĩ ka arutwo othe a Jesu Kristo nĩ aririe ũhoro wa ma na agĩta Judasi mũici. Ũguo ndetigĩrire na ndamakire, ndaiguire thĩna. Na nĩ twacea kiugo kĩu na mũndũ na gĩacoka gĩatũmwo na audio handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kũina nyĩmbo cia andũ, inai nyĩmbo cia Ngai. Mũrĩ arathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrĩ arathime, mũrĩ ahe iheo cia magegania mũno. Kĩheo kĩu ũhetwo ti gĩa gũturithia mũndũ ngoro, nĩ gĩa gwaka ngoro ya mũndũ. Nĩ maandĩko tũrathoma na ũhoro ũyũ wĩ haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 na nĩho tũkinyĩte, twambĩrĩirie kũguũrĩria ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũiguire Miriamu ũrĩa warĩ mũndũ wa nja mũnabii atĩ atumia moimire thutha, mamumire thutha mena tũhembe twa moko makoya rwĩmbo, moina rwĩmbo, Miriamu akamũkĩria mũno. Haleluya. No agĩte muoroto akĩra Musa, we towe ũngĩarĩrio nĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ ogĩ na nĩ tumĩte ũrimũ-inĩ, tũtihenagio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ũinĩire mũndũ, ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ĩinĩire Ngai, ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ĩinĩire bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ thimo ĩtathimoragwo, na gũtirĩ thimo ya Gĩkũyũ yũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Eheria rwĩmbo marakara-inĩ, eheria marakara rwĩmbo-inĩ. Wĩna mĩoyo mĩingĩ ĩgũcũthĩrĩirie, wĩna ngoro nyingĩ igũcũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Wĩna ngoro nyingĩ ikwendete na ikumaga thutha. Marakara tiga ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, marakara tiga wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Kĩheo kĩu kĩa ũnabii ũhetwo, kĩheo kĩu kĩa ũini ũhetwo, kĩheo kĩu kĩa ũhunjia ũhetwo, marakara tiga wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩheo kĩa Ngai tiga gũkĩrutithia wĩra na marakara. Mwene kĩo nĩ arĩ ũiru nakĩo. Mwene kĩheo ũngĩkĩrutithia wĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, angĩaga kuoya kĩheo gĩake no akuoe. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũini, tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhunjia, tiga kũrakara. Tuĩka ngombo njega njathĩki. Ta ririkana ũhoro wa ngombo ĩmwe yathire kwĩ mwathi wayo ĩkĩmũthaitha. Nĩ ngerekano yaheanirwo nĩ mũrũ wa Ngai, ĩkĩmwĩra nĩ njũĩ ndĩna thirĩ waku, no ndagũthaitha tiga gũthethũkĩra no ngakũrĩha. Ũguo noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, tiga gũthethũkĩra no ngakũrĩha, mbeca ciaku no ngakũrĩha. Mwathi wayo akĩigua, na mwathi wayo aigua, ĩkĩhũndũka na mũciĩ ĩkenete, tondũ nĩ yarekerwo thirĩ nĩ mwathi wayo. Roho wa kũriganĩrwo ũgĩũka thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ ũyũ, roho wa mwĩtotoro ũgĩũka thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, agĩtũngana na mũndũ marutaga wĩra nake, nake arĩ na thirĩ wake, akĩmũnyita mũmero, akĩmwĩra nĩ ũkũndĩha thirĩ wakwa, na akĩnyitithia mũkana twana twake agĩtũikithia korokoro. Riboti ĩgĩkinyĩra mwathi wayo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩthiĩ akĩrwo mũndũ ũrĩa ũrarekeire thirĩ rĩ, ta thikĩrĩria wega, mũndũ ũrĩa ũrambatĩririe rĩ, mũndũ ũrĩa ũranenehirie rĩ, mũndũ ũrĩa ũratũgĩririe rĩ, ũramũrekera thirĩ, ũramũrekera mehia, ũramũrekera mawaganu, aratũnganire na mũrũ wa ithe wao ũrĩa marutaga wĩra nake wabici ĩmwe. Nowe ndanamũrekera ũrĩa ũramũrekeire, ndanarekera mũrũ wa ithe wao ũrĩa ũramũrekeire. Aramũnyitire, aramwĩka ũru, aranyitithia ciana ciake, aracikithia korokoro o nginya rĩrĩa akahota kũrĩha thirĩ. Amen. Mwathi wayo akĩmĩta, we ngombo ĩno njaganu, ndĩrakũrekeire thirĩ, nawe ndũngĩhota kuohera, ndũngĩhota kũrekera mwarĩ wa thoguo, ndũngĩhota kũrekera mũrũ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Onayo ngombo ĩyo ĩkĩnyitwo na ĩgĩikio korokoro-inĩ nĩ mwathi wayo o nginya rĩrĩa ĩkahota kũrĩha thirĩ ũcio. Rĩu na ndigagwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ekorokoro na ndathũkũmaga Ngai wa igũrũ rĩ, nĩ atĩa gũthiaga? Nĩ andũ megũcanga, tigai kwenda gũikio korokoro-inĩ ya thĩna, tondũ indo mũrĩ ahe na mũrĩ arekere thirĩ nĩ Ngai, mũrĩ aririkane nĩ Ngai, mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Thirĩ mũrĩ ahe, mũrĩ arekere, mũrĩ ohere, mũrĩ arathime. Ngai ndararirikana thirĩ ũrĩa mũrekeire na harĩa. Nowe mũrũ wa thoguo akwĩhia, mwarĩ wa thoguo akwĩhia, ndũngĩhota kũmũrekera ndagĩka ona ĩmwe. Nĩkĩ? Na mũraruta wĩra wabici ĩmwe ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo twataũkwo na twamenya atĩ ona niĩ ndikinyĩte haha nĩ kwagĩra, onawe ndũkinyĩte hau nĩ kwagĩra, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ahumbĩire. Niĩ ũririkane ndĩ mũndũ, onawe wĩ mũndũ. Ndehio nĩ mũrũ wa ithe witũ, nĩ ndige marakara. Akorwo nĩ roho wa ũnabii hetwo, Nĩ ndirikane wabici ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndaya gũkorwo nĩ nduĩtwo mũtiri wa ngoro yaku kana meciria maku, na ndaya gũkorwo na ndirĩ ũndũ ndĩroiga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũcayanĩre ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo ruotoria na tũine rwĩmbo twamũkanĩirie, na nĩgetha iheo citũ itikorĩre thĩ, ũnabii witũ ndũkorĩre thĩ. Amisiri nĩ matũrũthĩrĩirie na nĩ megũtaũkwo mone andũ aya nĩ matiga gũtũgĩria Ngai wao ũrĩa ũmarutĩte rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha-inĩ ĩmwe na nene. Amisiri nĩ megũtaũkwo, Amisiri nĩ mekũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoima njĩra-inĩ cia Ngai ndatiga gũtũgĩria Ngai ũrĩa we, ndambĩrĩria gũtũgĩria Ngai cia gũthira, ndambĩrĩria kũinamĩrĩra Ngai cia kwao. Nĩ mekũmenya. Menya nĩ thirĩ ũrekeirwo, menya nĩ kuoherwo woheirwo mehia maku, menya nĩ kũririkanwo ũririkanĩtwo nĩ Ngai, menya nĩ kĩheo ũhetwo gĩa ũtungata, gĩa ũthĩnjĩri, kĩa ũini, kĩa ũnabii. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara baba witũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara mami witũ, mũrũ wa maitũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa ruo. Ũmĩrĩria, ũmĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana mũrĩ o harĩa rebo-inĩ akuga nĩ ũndathimaga mũno, to mũthĩ kĩhunjio kĩu exactly kiuma gĩakwa nĩ kĩa ndathima. Nĩ thĩna waku kĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Tigai gũcambũranĩra, tigai kũrumana. Inyuothe nĩ iheo mũhetwo nĩ mwene cio. Gocithiai ũrĩa ũmũhete iheo. Rwĩmbo rũu ũraina reke rũteithie Ngai, reke rũgocithie Ngai. Tiga kũgarũrũka Ngai ũrĩa ũkũhete kĩheo. Miriamu agarũrũkire mũthenya barigici mena Harũni na magĩakia na makĩanjĩrĩria gũicũhia njaũ cia mĩhianano. Ona nĩo matũmire Musa akamaka kĩrĩma-inĩ arũthĩrĩria akĩona arĩa nĩ Isiraeli ĩ, arĩa nĩ kamagana atĩa kĩrakania maathani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe. Ririkana nĩ kĩheo ũhetwo, ririkana nĩ roho wa ũnabii ũitĩrĩirio. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo igakania andũ na andũ makaigua. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikararaka andũ na ũgatuĩka ithengio mũno. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikagoca Ngai. Rĩu we nĩwe ũĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũrĩkũ na nĩ rũrĩkũ wanaina. Amen. Nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Haleluya. Ingĩkĩria hau ngũkorwo ngĩmũhe maũndũ makwa. Kenginyie hau thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 15 kamũraini ka 4. Bwana asifiwe sana. Na keruo Ngai amũrathime. Atĩ nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe ũgũgĩtigĩra thĩinĩ wanyu acokie ũrĩa ũngĩ njĩra. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe ũgũkĩnyihia. Tũtigĩtigei kwambũrũrũka ithuothe. Rĩu twambũrũrũka ithuothe nũ ũkũhoreria ũrĩa ũngĩ? Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa mũndũ wetagwo Jusufu. Na mũndũ ũcio wetagwo Jusufu nĩwe tũĩ ta Baranaba. Nĩ njarĩtie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Atĩ no rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria. Baranaba rĩtwa rĩake rĩngĩ etagwo Jusufu. Na Baranaba rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Atũmwo 4 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Na Baranaba ũyũ mũmanĩrĩria, Baranaba ũyũ wekĩranaga hinya, nĩendirie gĩthaka gĩake gĩothe na agĩthiĩ akĩiga mbeca icio magũrũ-inĩ ma atũmwo nĩgetha mathiĩ makahunjie Injiri. Bwana asifiwe sana. Nake Anania akĩona. Nĩkĩo ingĩrĩte na ũhoro ũcio thĩinĩ wa Anania, thĩinĩ wa Atũmwo 5. Anania nake akĩona. Akĩona ithaka nĩ irendio na mbeca igathiĩ ikaigwo thĩ magũrũ-inĩ ma atũmwo. Nake agĩthiĩ akĩendia gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo. Nowe ndakinyirie ta mũmanĩrĩria ta Baranaba. Baranaba was very faithful. Baranaba arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Nĩ akinyagia. No Anania ndakinyirie. No arĩ o wa thiritũ-inĩ ĩyo. Ningĩenda ũtuĩke ta Baranaba, mũmanĩrĩria, mũtiranĩrĩri, mũnyitĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũtuĩke take ũkĩendia gĩthaka. Ndĩroiga ũtuĩke take ũhoro-inĩ wa kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya. Ngai ũyũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna kĩheo gĩa kũmanĩrĩria, tiga kũreka kĩhurunjwo nĩ Caitani. Wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩrana hinya, tiga kũreka kĩanangwo nĩ ndaimono. Wĩna kĩheo gĩa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria, tiga gũkĩhurunja. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwamũrĩra na mahinda ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai twahoya ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku. Na ũtũhotanĩre kũrĩ thũ iria irĩ na hinya na iria irĩ na ũhoti, iria ingĩũraga na ingĩhukia kĩgongona gĩaku. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ iria irĩ hinya na irĩ na ũhoti, iria ingĩkinyanga wĩra ũyũ na ũthire. Tũrũĩrĩre Ngai. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa tha ciaku. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ. Wee wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Sunday nĩ njũĩ tũgakorwo kũrĩa Ngai witũ atwathĩte kũrĩa njetha-inĩ, nĩ tũgakorwo na kĩgoco. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya inga imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya inga imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao Jumamothi ya tarĩki 23 mweri wa 3 igongona-inĩ rĩa kĩamũrwo gĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Pastor Milka kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Pastor Milka, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora, rungu rwa Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari. Ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024. Igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ĩngomongo Marũrũi, along Northern Bypass. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 23 mweri wa 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass, na nĩ ũgakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagoca na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo. Tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Mahoya mahwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuyane mbera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icigĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana ro nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithiei mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. mĩhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra, nĩtũetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ, matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra, nĩtũetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ, matikoerwo rĩ kana rĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo